Minista wa Ugedi na nyamu cia githaka Penina Malonza atongoretie mihango ya thirikari kuheana uteithio wa irio kuri family 2,800 cia wodi ya Mumwani kaunti-ini ya Kitui aria magomeirwo ni ng'aragu makiamukira uteithio wa mucere, mboco na nyama ithĩtwo. Malonza augite ica ikuhi thirikari ni kwanjĩrĩria kuriha gĩcunjĩ kia mathirĩ maria ĩrĩ namo kuri andu aria mageretwo ngero kuragwo na guthukangirio indo ciao ni nyamu cia githaka. Katika zile deni zetu tuko nazo za bilioni 5 ya wale hawajaweza kulipwa kutokana na kuadhiriwa kwao na wanyama mwitu. Wiki hii peke yake tumeweza kuangalia na tukatafuta fedha bilioni 2.66 ili tuweze kulipa baadhi ya cases 2,663. Augite riu metereire bunge ihure kirore mahuthiro macio. Malonza augite thirikari ni guteithĩrĩria kunyihia ngurutano cia muingi na nyamu cia githaka na njira ya gwaka ngiri cia kugirĩrĩria nyamu icio gukinyira andu na migunda yao, ugwati uria ugumagira kaunti cia Taita Taveta, Narok, Lamu, Kajiado na Laikipia. Minista Malonza ongereire ati Ugedi ona watharario ni ng'aragu iria icũngĩrĩire nyamu cia githaka makiria ya 500 gukua. Agendi no maracera bũrũri-inĩ na makiria thigũkũ-inĩ ya Dithemba agendi ni maroka kwa uingi. Ijapokuwa tumekuwa na kiangazi kuu na tumeona wanyama wetu wameathirika na mumeona ile juhudi tunayoifanya, mimi ninaamini ya kwamba utalii utainuka. Leo hii tunasema Mombasa hoteli zote zimekuwa booked, fully booked. Zimejaa watalii Disemba yote. Sasa ukitaka kwenda Mombasa utapata nafasi. Thirikari ikinyĩrĩire ati ni guthie na mbere guthaitĩra muingi nyamu cia mĩciĩ na cia githaka kumana na marũrũ ma ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.